*48#. Tafarire no ndiagirire mundu wa thi wa ukuru wa miaka 18. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyitonga ni thiini wa tafaritu ya muthenya umuthi. Nimeyako wako ni tina bokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi wiki yaku ikoretwo njega na maundu maku mothe ni makoretwo makiagirira. Tukwiraga hingo cio tukuhoyagara wone wega no gacire thiini wa maundu maria mothe ureka ntondu kugacira gwaku na ukinyana gwaku nikio irathimo citu cingituika cia kuoneka tondu ni gutwirora wi mukenu na maundu mothe ni mokoro mega wi mwega wiki yaku ikoretwo ihana atia kundu kuria ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makiagirira ni ndi mwega wiki yaku ikoretwo njega njeza gwo wa Karanja MC Mubui wa bari ya marigura tomukira imwe kwa imwe kumagia studio cia Kameme TV wagitwa mukira uko imwe kwa imwe na ngwiraga muthenya wa Sunday ngene tweka mukio wako tukigomana uku thiini wa tafara yaku ifanga na twagomana tukota kwaria maundu maria maratuhutie na njire makana irengi wewe ku muci tugacokaniriria nigetha gutigirira ati tukirikiriria mundu wothe ni agena mweke wa gukorwa kiaria twambirie tafara yaku ifanga ngura ni wega ukahurira andu barikana tatu thimu meni twambiriria andu arata kwira mithia na ukia maria mabanagia hamwe nao meni twambirie tafara yaku ifanga no horo cio ni ukorwo wi mwega aiko Ngai ni akurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia ni wega muko mukinyitania nake thiini wa tafara yaku ifanga nigetha maundu maria mothe tukwaririe tugakorwo tukinirora na njira njega na maundu mothe ni megutuika mako makigacira tukwiraga tafara yaku ifanga ni tafarira ithondekeirwo andu agima ino tafara ya andu agima nikio tugaciana ciothe cio rutha cithie cigakome nigetha ithu tutigwo tukiariria maundu maria marahutia andu agima in one way or the other nigetha gutigira maundu mothe ni matuika mako makinyanira no tuthie na mbeko tukurikania ni ati ithu ni tukuhega mweke wa guthi na mbeko gitwariria ugithiini wa Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira kuguo iyo ni Facebook, YouTube, Twitter, Instagram na kundu kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya no githiini wa Gogo wa Karanja MC ni ukorwo gitwamukira kunigetha tukorwo tukiraniria na maundu mothe ni megukorwo makigacira tugacokia ngatho cia manya muno tugicokana hwaini thiini wa gikabu kimwe gitagwo Kwifanga Family tukanyitana nigetha gutikira tukorwo tukiri maundu maria maratuhuti na njira kana irengi karibu sana we ratomukira be guku bururi-ini na nja ya bururi na ikono ratomukira kwa tukira mitambo-ini ya ukinyania niyo Facebook share the video nigetha maundu mothe matuike mako makinyania na tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku ri thia na mbe korwo gituonia na hatari nganja tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku ngwiraga nie ndikinyanirie toro iri kiro cia ukorwo ngigutara noro muthenya wa Sunday ngene twega mweke tugena atere ni ngurani aria meuka thiini wa studio ciria tuko tukiria maundu merio na kana matatu no mothe twina mutarani uria wa ukinyite gwa kahinda gaka niguo ugo tungiuga uhana atia Naivasha kwero atia mutiranyitwo ni jamu asa ni kuma kuma kanini na ari gutana kinya kinjafi kuma na ka accident kanini okay no ne buhi mitete no ire gakunjira njiragiro ndamenya njira ucambia ha ndamenya kunyi leo kumakia na gukinya tene ona chambo ngura chambo tamurire thimu tondu ucio ni uri uceragirwo ucio ndio hende na handu ya kona wakora ndimo kinyu ndikirwo congratulations congratulations muthi no wageria thank you wana atia ndi na kauru ndi mwega muno na ni warungara ngoge to kugera ngi uguo tikugeria hane kuhota andu ara maiga ndigathie kunene ri uruna thie kunene wage gucoka igere wega ukihe TV gitio etikuo ai by the way na ria marakwirorera ino niyo kamera yaku tugeithie nigetha tuko tukiambiria tafaria tu hamwe na ngomiethete ngarigwo kani niyo okay mwirori wa Kameme TV we mwega tukwendete muno nikio tukaga guku na nitokena ni uria mutwendete ona uria twaragia mugathikiriria na mukawenda muno tukwaragia we ndugathie ku ndakorwo tamai guthukira uige tamai handu hariku na kahua handu hariku na kiria kingi uhuthira handu hariku tuikaranie ha twaragie Grace Destiny ni ritwa riakwa mutarani na mwendi andu thank you to ti andu othe akahua itie thia kahua tutigitira tukihenania he mundu kuiga jaidi handu hariku
ndũngĩmũgiria o ũrĩa arathi na mbere gũkunda agatũthikĩrĩria makĩria ũkũmũgiria nĩkĩ ndũngĩmũgiria na aramwĩrĩte anyuire na iyo na kuo aranyuĩte mũtirarĩ nake mũne hũthĩre kĩrĩa hũthĩraga rĩu rĩ karibu sana Asante. nĩkenya benyitĩrĩra mũra aikona tũrora tafadhali karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gwĩbanga hwainĩ ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ nĩgetha maũndũ mothe matuĩke makorwo makĩgacĩra aikona tũrora kwa tũkĩra Facebook live share the video na tũkorwo twĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrakũgĩoteka kwa tũkĩra Kameme TV na maũndũ mothe nĩ megũtika makorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ngwara twambĩrĩria atĩrĩrĩ mutumia hĩndĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ matanya make makoragwo marĩ marĩkũ when you are preparing tondũ mũirĩtu wothe nĩ akoragwo akĩenda hena maũndũ ara expect kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko expectation nĩ woria kĩũria wambĩrĩria climax tũkĩciũmbũrane wa mbere rĩ mũirĩtu wothe rĩ airĩtu makinya mĩaka ĩho rĩ mũndũ anjagia kũgĩa na gabica ga kĩhiko gabica ka mũtumia akahũra gabica ka mũthuri wake akaimagine imagination nene mũno na kairĩtu geciragia kũhika ge kanini na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩrĩ ndagũcokia kũraihu mũno mwana nene harĩ kahĩĩ getha makari mĩbira kairĩtu gethaga kĩ indo cia kũrugania ndori kadori koguo nĩ atuĩka mami mami wa kairĩtu ũkorwo thĩinĩ wake kume kanini na mami ndoka hatarĩ na mũthuri kũringana na mbica ĩrĩa gĩbatiĩ koguo kairĩtu nĩ kariragĩria kũgĩa na mũciĩ wako na gakona mbica thaka mũno nĩ kamĩgeciragia atĩrĩrĩ ũhoro wa ũnona soap opera nĩcio tithĩ tũwocaga mũno arũme mendaga kuona mũbira atumia monaga mbica icio koguo kairĩtu gagĩkora gakĩonaga nyamũ icio rĩ gakora na mbica ya kĩndũ kĩhana atĩa kĩhiko kĩho gokaga gacimenya soap opera ũrĩa andũ manyitanagĩra off the feet gagĩtwarwo rĩrĩ gacũngĩra gĩtĩ-inĩ kũrugĩrwo na gũtwarwo nja every other time kũnyitwo guoko kũhingũrĩrwo ngari icio nĩcio mbica iria airĩtu aingĩ makoragwo nacio no kohiti nginya level icio cia gũkĩhingũrĩrwo ngari kũringana na kũrĩa ũkũrĩire no nĩ mbica ya kamaica keho ga gũtindĩrĩrwo ga gũthaithwo na nĩ kũrĩ makinya airĩtu mahika mageraga in a span of 0 to 5 years he maũndũ marĩa ũkoraga mũtumia wothe wahikire nĩ agerire ikĩro icio cia mbere nĩ kũrĩra ovyo ararĩrio nĩkĩ kwĩrirĩria gũthaithwo na rĩngĩ akorwo nginya ũrĩa wĩho ndaramũthaitha kaya thaithagwo kaya korwo agĩthaithwo nĩkĩ woiga atĩ rĩngĩ akorwo ti rĩngĩ akorwo ndagũtinda agĩthaithwo athuri aingĩ matiũĩ ũguo mbere nene arũme aingĩ matiũĩ bini ya mũtumia ĩrĩa hihinya gwa kahora kũrĩra ĩkoha koguo maita maingĩ rĩ kairĩtu akanjia kũrĩra ovyo rĩ mũthuri akeroragĩra atĩa na rĩngĩ ti ovyo rĩngĩ nĩ karaturwo nĩ maũndũ marĩa karona nĩ moru nake mũthuri ararigwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũhũrire thimũ igĩrĩ ndagakuoya nikio rarira ucio ni undu munene riu yari expectation ya mbere nene ni undu wake wanjia kumuha ri wahuraga cigana riu ningi ni watiga koguo expectation ira ya gutinda na gutinda ukimurie ku riu uramurie ku ni ramenye nyumba ni urire ni gukwite ndugitira ukimwita na amenye nyumba akiri nyumba ni moigwa tana muragia atiri ni urire riu uramenye irio ni utigire ni utigire ko ni abatie itharuge ni abatie aruge na kuruga ni kunana akona ni waratara no muthi those are powerful answers arafu ri airetu ni emotional or other women we are very emotional arume ni factual koguo he kaundu mutumia kugaria kugatiriri ujanifanyia ujaniambia mundu makapete niki ukioi turi mundu ranjira atiriri ati mutumia akecokete kunegena ndamwira ni amwendete akimuria atiriri ndakwiraga ni ete watinda ukinya ni unyendete ndukihũthira icio nona ni ngwendete ndakwira ni jejetie ndagarurire sa nona icio hau wacigaga giraga o kimwe ukahũthira handu hariku tori ndakwira ni jejetie koguo ri maundu emotional ni mutumia matanyaga muno na magakorwo mambite gabururi keho gatari koneka karia arerigirira gugatura mucini uyu o karia unfortunately gatakinyanagira na nikio twina so many marriages atumia mahotomete ngoro na makainama to biceria mari nayo tio iho. Number 2, apart from kumba gabururi ri ni kuri ciugo mundu rume aragia ihenya-ini ria gutengeria akenda kuhutia karuriki akaria miario aramenya ona nake ndangĩhingia nake ũyũ mũrithi mũrogoti ũririkane mũmbĩre-inĩ witũ rĩ arũme nĩ kuona muonaga nĩkĩo mwĩhũgũro wa Ndemethio wĩ mũnene nithuĩ nĩ kũigua tũiguaga ũguo anything mũndũ rũme ũcio augire ũrĩa andĩkire list yake na information nginya kumakia egũthama gwitũ ũkĩingĩra kĩhiko-inĩ kwamba ũkorwo ngugire wĩra wa mirioni exactly na kĩratũ gika nĩ ndĩrona gĩtirakinyia ikĩro no ndĩretĩkia no njige wĩra wa mirioni 5 mĩbango ĩno yothe yario rĩ kairĩtu gaka gakarekodi na karamu permanent ngoro-inĩ ũguo kakaingĩra na list
ya maundu maria mothe atanyitana maria ereirwo hakaga ona moratiki mwaka wa mbere handu ha gutiki kiria ereirwo gikanjia guikuruka maundu maya mothe makahana ta matari kindu kieritwo no we ni andikire ngoro igatuba hau niho atumia matubagira kihiko-ini no menyete atumia ingi muno magekwirira kindu mage kuhingia aca ni hinya we maundu maria mwarikanirie ni ahingagia mothe guguciarira mwaka wa mbere agakana ukona ni aririre nagio niki hake ingi kiho muno we gukorwo na maundu maria mothe akwirire ni ekire ni gatiga wira ni gatiga gwikaga uu mau mothe ni ndatiga baba itu we ni mutumia akwirira ni ahingagia no we wa mbere burikane tiri on rarikane weranire tondu ini reality-ini yaku gutiri undu tocio ni kuga wauga gucio yoke haha no ni waugire no kirigano tondu onawe ukiui ndingihota in fact no uthekere mutumia ucio mutewe onawe ko gurukaga ndakwirire ngari ya milioni 10 na nginya nduthi ndire we ndungiciria one athuri angi meratumia tiri we ndungiciria kengwire yanja indingiciria akiro waugire ndingitinda ngiciria beyond ciugo ciaku tondu ndirakwĩhoka na ngoro yakwa uguo waugire niguo ndoire koguo na inyuĩ rumeri geragiai muno kwaga kwĩranĩra kĩndũ ta kũhingia akiro nginya weke campaign tondu we ndũnaigua president akiuria atiriri ndimukuĩtĩri gatiriri marenda kuga ati hindi ya thirikari icio ingĩ gũtiarĩ na ayuthi matiarĩ jobless na we no weranĩire ngirinya no anyita ũguo nĩ gathĩna kena ithuĩ tũrakũria ici weranĩire ni icio tũtirauga icio ingĩ ta icio weranĩire ciambe cigĩkinya ikĩro rĩu niĩ ngeciria atĩrĩrĩ mbara ĩno nĩ ya andũ aya erĩ macenjie tondu hihi aya maya kuremwo ni kugarurira miario-ini iyo ri we muiritu mwana wa itho itu ndugitige kuoya maundu ma very serious ndugitige kumandika ngoro-ini ndandikane na benjo wona nduna hinga ukautharia na ukariganira tondu ni ukuriranga uririkana ithuĩ ri tutuikaga broken emotionally undu ucio wa break to tuoparitaga na ithanduku rimwe multitasking wako wanjĩrĩire ngari na ndunagura ona biriganya ni gutia uthiro kihoya ovio tondu ciraringana uguo ni ahinga igikeno kia ngurumo ni wakiaga ndirakiaga tondu nie he maundu ndanjia kwa gwitikia na ndanjia kuonanga uria ndagwiciragia ndure mu genuine ni kugarurira mwiciririe na mukuonere koguo kwahota guthii uguo maundu mathuke nawe wanyuma ngebanga that is the point unaona gachaini uria karathi ndakuma ugebanga webanga ngarakara makiria ngakuma muno mau nĩ mathikane kanona eti mathikane magithikanirwo iyo nĩ anateri nĩ muharaganu riu aha koguo rĩ twari horo wa rĩrĩ ngaceka ici koragwo kĩhiko-inĩ rĩ akono nginya tũrũgamie gatini kau gambĩrĩria rĩ nĩ ũkwambia kũrũgamia somebody must arise atuĩke responsible wa kũrũgamia gatini gaka nĩguo kambirie kũ jamaa nĩ kwaria araria na nĩ ta ya mũndũ rũme nĩ gũteng'eria na mana no nginya kwĩrĩre maũndũ maratũma oneke ta angĩtuĩka mundu ngihotana nawe aguciare ciana na cirere koguo no nginya igiga karathi no wanyita karathi gaka wewe mutumia wakoya ona very serious note watua niko maundu mau akwira ni mwegwika aremwo ona tikwega aremwo arafu aremwo rutwikete nitoko muraga tutinge muraga we ni urabatara kurageria bisa toni njuga atiriri atumi ingi mugande ndetagira athuri andu aingi mugande tagira athuri ati ona tukeri uhoro wa kuhanya na guchiti ri ati nie njugaga ati mundu rume no achiti no muohere na wikare o guku handu hothie makauga ati ni muthuri ndiratetera no umani atiriri na ndugithie ndukiume enda hote ndukiume unaenda happy wathiko wathiko yo ngi wene eni kunjira ati reason beyond o wekeka niguo ngoragwo ngiuga na iko ndiuga atiriri mundu rume wakwiriire maundu na ni magite kuhinga either akaremwo kana akariganirwo twa ndaminite iri turi atiriri umenye kwina mundu ingirie kiko Grace na ingira tha ici aiguaga amenete mundu rume ni tondu ni amuhenirie ni maundu mara mothe aigua what you ordered versus what was delivered ararigwo kaithirwo guthiaga ararigwo mundu ni amumenire nyane ingi ugwika atia niwe gwika atiriri no nginya we uri atiriri maundu maria watanyaga ri makiaga ri ni kuri hihi mondamo ningi utatanyaga monekire because ona mwaka tukiruga niguo twikaga tune Ngai ici yakinya ha ujikire maya mothe akahingia mau matatu andu ha 10 agacoka eka mangi 20 haha utamwirite wendaga apu gucokia ngatho mundu mugi tondu maya ona ndwetetie no ni waheo mundu rume uyu ri nature na mawira ma mundu rume na metagwo te responsibilities ya mundu rume ni ahingagia abotigane na ndege ya Malaysia abotigane na mau mangi manene ni kuri maundu ekaga ukona ni mata muthuri ni ageragia tiga gutua cira wa komena mundu wa maundu maria ringi aremirwo kana ariganirwo ucio ni mundu na ni mundu no thiini wa kihiko giki ri
ni wonaga guoko gwake nĩekaga maũndũ marĩa mũthuri abatie gwĩka kũringana na mũbango wa mũciĩ ũrĩa ũkoragwo huana. Jaji mũndũ waku na maũndũ ta macio no ti maũndũ manene marĩ ma. Tondũ he mũndũ tũraga mĩaka 12 ndũraga ndakaraga tondũ honeymoon ndarĩrwarwo Zanzibar na ndiatwarirwo. Okay, tũcokere hiki ikana nĩ twĩke atĩa? Na nginya ũru ũrĩa wĩho mũnene mũno tũkoragwo na gũithua atumia ĩto niĩ ndĩ mũtumia tũtiaragia twĩigagĩra tũgaburaga ithe tũriaktage. Mũndũ akarigagwo atĩrĩrĩ mũndũ nĩkĩ ndĩramwĩkire nĩ ũrĩa ndwahingirie honeymoon hau nĩho tũrĩa mĩaka 3 na rĩu we ũrabũrĩra nĩgetha u expect ngũ na nĩ ndirakũria ũgĩthĩraria mũno ũkinya raibu haya ũgĩthĩraria mũno nĩ gũtũma ndũgame kĩrĩ guo ndĩũkaga thaa itharo ndiĩ ngarĩa gakomba gacoka ngoima tene ũraruta ndeto kanua gakwa rĩkĩ ngũgĩ ĩ nĩwamenya nĩguo mũtumia ũyũ mũndũrũme rĩ akorwo burĩte rĩ ngoya kũhutia hatumũke aca ndingĩtĩkĩra reke njeterere heke atĩa hehorerere. Koguo rĩ nĩ kũrara kiru mũno ona rĩngĩ erirĩrie mbiriganya eherere. We nawe rĩ wenda oke na kaũrũme keho akũhutahutio ũguo ona wĩkomithĩtie ũrorete na rũgito nĩgetha ũhutahutio nake to nĩ aretigĩra live wire ĩno rĩ akoma akarora na kũrĩ na rũbaũ rũrĩa rwa harĩa mũico-inĩ nake akarora na kũngĩ ũkarara ũkĩgirĩka nĩgetha igue ũthikĩrĩrie karũgano kũrĩa gathiaga na niĩ ndandi ngũkanjĩte piritoni ĩni kana kĩndũ kĩngĩ agũtha cigana na akagamba ku. Koguo rũciinĩ mũtumia agokĩre frustrated na disappointed na nĩ agoka kũnjĩra niĩ ta counselor mũthuri wakwa ona ndakĩaga ona ndakona bata nani ona ndakũmenya nĩkĩ kĩrangia hoi mwathani nĩ atakĩkaga nĩwe wa mbere ndoĩkaga nĩye. Ũririkane athuri aya rĩ no mainũkaga makirĩte ena stress cia wĩra nĩ abutirwo wĩra na tahwo na mũcara waga kũrĩhwo tondũ angauma na thirianga wake he maũndũ maingĩ mekĩka one day ainũka akirĩte rĩ agekĩrĩrwo irio akarĩa kana akaga agathi tondũ akauga ndĩrenda gũkoma. Koguo rĩ mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ no ririkane twaragia ũhoro wa rĩrĩ ngũgĩ twaragia mũno ũhoro wa balance ĩtagwo atĩa men psychology na women psychology itihana-inĩ ihana thĩ na igũrũ. Mũndũrũme endaga gũkirĩrwo hĩndĩ ĩyo na stress na nĩkĩo mũrogia nĩkĩ wakwa ndĩ sawa tondũ arenda gũ-process maũndũ maya wika arĩkia rĩ akarehe maumĩrĩra tondũ moĩ gũ counter attack arũme moĩ kũgũtha bara matiĩ gũteithio moĩ gwĩka atĩa kwĩrũgamia. Koguo wĩ mũtumia rĩ ũra expect ũrio na nature ya mũndũrũme rĩ nĩ kwaga kũhutia harĩa haburĩte nginya harĩ irehe. Ũguo mũndũ ndakahota gũthiĩ kwambia bara ũtehota tondũ na stress ma wĩra. Exactly nĩ ũmenye haha watukania maũndũ nĩ hau hokagĩra thĩna. Mũtumia ũyũ hau ũkoretwo ũkĩrĩra nginya ndũrathiĩ kanitha ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũmenetwo nĩ mũthuri tondũ nĩ arakorio wĩ mũrakaru ona nginya ndũrethambĩte na nginya wekĩra irio ũra make sure nĩ ona ndũnarĩa by the way ndanamenya ndũnarĩa ina mĩaka maũndũ maingĩ mũno tumia maciumaga ithuĩ twaciumaga ũrĩre riko atĩ niĩ ngũkana irio na thani njige hau metha-inĩ njoke ndĩcieherie nyone kana nĩ ekũnjũria nĩkĩ itararĩa oi Ngai nona nginya ũgĩgaciga nginya ũgĩkeheria ndanona ndũĩ. Koguo drama ingĩ tũkoragwo nacio na rĩko no tũhĩge tũmenye gũthoma andũ aya handũ hako nona kũ inject kĩrĩa ũrenda mũtugo ũrenda he mũndũ tũrũmenya rĩu ĩno mũbango ũyũ gũbangĩte wa thinĩkana rĩ ũiguaga ruo rĩngĩ ngoro nĩ gũkua mũndũ akorwo agĩkua ũrigagwo gwĩka atĩa tondũ wa mbere ũinterpretaga nĩ matharau na we ndarĩ kũu no interpretaga he doesn't care. Wona ũrĩa niĩ ingĩũka he mũthuri wakwa irio ndĩmwĩkĩrĩre irio age kũrĩa niĩ nĩ ngũmũria nĩkĩ. First of all nĩ niĩ ndugire, secondly nĩ niĩ njihũrire. Ũguo nĩ na details cia irio irĩkũ ici na nĩoka abatie gũka na gũkũ ndĩmwamũkĩre ndĩmũhe irio ĩtigwo wĩra wakwa nĩ kũmũria nĩ natural na nĩ batie kũmũria tondũ rĩrĩ mũndũ wakwa nĩkĩ warega kũrĩa irio aca nĩ ngũrĩte tuma na thuri hau twarũmanĩra kanyama nĩ sawa good nanyita no rĩu mũndũrũme arauma kũnjũria kana nĩ ndarĩa ndetigire mbeca cia irio ũrĩa ugire kwĩna irio nyũmba ĩno kwĩna ngasi ona nĩ ndona nĩ ahe koguo ndagĩkĩhe eime that means nĩ arĩte na nĩwe waruga irio no uruga irio wage kũrĩa ũthiĩ heane. Exactly koguo rĩ mũndũrũme ndonaga maũndũ macio ũrĩa tumonaga ithuĩ kwaga gwĩthamba gwaku rĩ in fact ona okorwo ndũrĩ nethamba ambaga karigwo ĩka mũndũ areciria gũikaraga na nguo ihana atĩa thikũ igĩrĩ tondũ mũndũme nĩ ekuona nĩ wacenjia kaũndũ mũndũme ambaga gũthoma tũmaũndũ ambaga gũthoma tanoria ciũria. Koguo we ũkirĩirwo na ũrona tũtararĩrio mwarĩ wa ithe witũ wĩreharehe hakuhĩ stay strategically positioned kũhota kũũrio tondũ rĩu ningĩ thure ngĩraiha ndũngĩũrio tondũ nĩ aretigĩra kũhutia waya
ina humburi yo taragirio Grace muthuri uyu you know the nature of men ni inuka gwake akaria aria ringi agathie toro muthenya ungi agathie wira no mutumia nenda conversation no muthuri ndaragia o ne amufuririo toguo riga ena marakara no muthuri ndamuhe a chance maranirie riu ri thena mokoragwo na thuri ni atiriri most men ndikuga ni othe tondu guti undu koragwo ati 100% athuri aigiri ni moe kuigino most of the time gikoragwo tondu riri hihi harare na gacira no na gacira karambiria on a wrong footing karaigerio ke kareku he undu arume mahana na niguo ndukitie kumenya mundurume ri ndendaga conclusion okay reke ndimigue atiriri mundurume ndendaga anja ya kiuria endaga kiuria arehe anja for example muthuri ni arega kuoya thimo ni acirwo ni kuinuka ona ni atiga kuinuka ndanatinda agiuka thimo ira mukwaria ya mbere ri tondu mukeria na thimo atanoka ri ukumuria ukwanjia atia conversation ni uronire thiko maraya maku iyo ni conclusion ndunanjuria kiuria wina anja already urenda gucokeria atia urenda twire atia wina anja wanyita koguo ri ni njugaga atiriri mundurume wothe no mu pin down haria ukuringana na wagera murango uriku ungigera murango wa fujo nio moe kumiruta makiria ekuruta murera defend naguo no ungigera njira ya kihoto muthuri ucio na akwira reke ndeto icio ikinye hau cothiriria na haha mbere ni hekugia na change tondu ni muthuri ni atigirite gitawatia kesi niwona cira ni mwitigirite cira muno koguo ungimenya uri cirithio na kihoto ni ukugeria muno ndukarehe gitumi gia gutuma kugie cira no ngika undu ni ukuhiuha haha kuhenania mbere cira utanambiko koguo ri njuga atiriri aiko muthuri ucio koiria reka ni cia gukonia bado mwi hamwe niwe mutumia wake ri etha kanya ga kwaria wina confidence ya riri jikarire giti kia marikia muci uyu ira ndironie ndunahura thimu na ndakuhurira ndunoya ndunandika nginya message uguo ndaire ngirithikiriria ndaigwa kuku gecia ne wainuka ndunaria korathire ko nona ungiuria uguo we uraigwa kihia hia tondu enda kurwa urikiuria mucokeria uria gigucokio ri ambia hau waigwa anja ndinagu satisfy wanyita koguo gutie mundu utangiaria geria gucenjia approach iria waragia nayo tondu ko ringiuka hindi ciothe ni mundu ni owe tuni ni njui haria ndeagira mbao ni njui haria thitokagira ni njui haria I know myself na gutie mundu tewe tondu ringi na ringi ni muthuri oke gukirari no koni yako yako ya mieri unjaragiria ndugucoka kunjariria kana uranjariria uguo niki unyimite gitio na agishat we werwo uguo ni maikarire thi ukireview mwarĩri ũrĩa warĩtie kana nĩ warĩ na gĩtĩo kana ndwarĩ that is where we go wrong tondu maita marĩa maingĩ I'm always right ndiĩtĩkagĩra gũkotwo ujuga atĩrĩ endaga ndĩmwarĩrie thekete na nĩ wakomete na gũkũ ngĩrahagĩrwo mbica ciao na mũmaraya ndũkũmwarĩria ũkenete tondũ ndũrĩ mũkenu no ũhote gũbanga ciugo ina we mũndũrũme ũcio kũigua kĩhoto gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũkora ti fujo tondũ nake no akaigua nĩ mũndũrũme tondũ rĩrĩ he is the man ona ndomo tuka ni atire because I'm also a man yes tell us mudumero wothe kago guo angimenya ringi ni araranja ri we ni akoragwo bangite defense yake yes so either ndainuka mucie nguthie ndute bara nigetha uhoro ucio korwo thirire hau bara-inĩ yo number 2 either ndakinya kuu uguo nyambiru kwa QC uria mahitia make nigetha agutikoaga mubira ugarurukane no undu ungikorwo wi muritu muno no give pin mundurume down ni ukore mutumia waku ni oi urairenja ndanakwariria na ndanakuria na aragwikira maundu kama kawaida ugegecuria haria aigua tumia gutiri kiriko gikita ta tondu ungiora ati wigire gwaku nyumba ndanakuria ona akuhe irio akuhe mai akurore ucoke uthie toro ndarakuria mundurume akao etereire wambiririo nigetha mbara yambiririo akoragwo na matharaita maime wira ona maime wira ndakwira mundurume ucio gikuhe gitio taki arafu ri ona ngimuria uria na njira ya ri ya gitio arafu thia atreke ndimwire atumia mundurume ndakoragwo ena kai ndari thiini wa nature ya mundurume ri gutire handu entitled ku explain nyaiguaga uguo kaigo gake ni kurio no reke guteithie na ngogenia gutwira kana nima gutire mundu uheanaga ndeto detailed ta mundurume utaratindikwo kwiaria thire hana ndekona twathi hana as long as kurie kugweta agerire ndukumukosoa ti hatuma na kimanianga wau twanyua ni nguga ngunyua igire ndekora ndanyua thathatũ nĩ waigua rĩu ukanyua ithathatũ mbeca ciana nĩ wona hau ũhoro wake wa kũrĩa anyuire ndagakwĩra rĩngĩ tondũ maita maingĩ rĩtumia twĩkaga rĩ we are mothers
na ngugi mundu ni aratuthikira amenye uguo ti kwenda twendete kumutuiria twi mami na mwana ule wa mbere nyambaga kurera ni muthuri wakwa itana muciarira tondu riri mami ni warugire ni wabangaga nguo mami ni weka maundu ma ndira gwikira nyumba mami akiuragia mundu wiha mami ni oragia ni wongithagira ni wongire kwanja ni wongire muno gioro uyu ule no mami ndukireke nduike mami maundu-ini mothe ndikurie wiku mami ndagikwira ni waitanga mbeca muno na njohi ino nduthikiririe mami na tondu mwanyu ndo mukumaga ri ona uyu ndumuhingi cio rahingicaga nyukwa tuguikarania na nayo no kwina tumia matondekagira makoiga ati muthuri wakwa ni ahuthitie muno gwenda twaririe horo cio tugicokereria kwina tumia monaga ringi meciragia horo cio muthuri wake ni amuthurite no uge muthuri ni amuthuire mutumia asa kinde guthia ni atiriri na ni njugire wega muno approach ya mutumia ni mataga na he approach ingiingira muthuri igwe totari undu urauga no na atumia ingi uria mekaga ri mapackageaga tha for example abohorere ni uka gutwe example yetu gico wibange wega tugagucokeria ngatho cia manyamano tondu twanite mwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga turathi namba kutukire horo igicigi hiko se hiko itithiraga na itihinyekaga no ni ngwenda tuheru thobe tukire hanini tu ni tugucokereria tuke tuthi na mbere na kwibanga Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwĩgwatĩra skiza tune tumaini hihinya *811 *48 hash wĩgwatĩra skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48 hash. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda hata tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi.
sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri, no o mutongoria akoretwo akeguciria na mwena wake. No hihi muingi urugameire ha nyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanita hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tucokagia ngatho cia mwanya tondu wa mwĩkĩro tũheagwo mũthenya wa Sunday gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria haha thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Na nĩngwenda gũtambũra andũ maigana na maratwĩrorera. Mũrutagwo Vaisa wĩ kũrĩa mwena wa Smek Rehabilitation Center maratwĩrorera mũno. Thank you so much, asante sana. Mũrutagwo wa Pawe kũrĩa mwena wa Banana nĩ ratwĩrorera. Gĩthua wako ine kuwe na Kamacari, asante sana. Mũrutagwo Jaribe Bad nĩ wega mũno. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ngugi wa Mbaũ wĩ kũrĩa mwena wa Sagana tũramũthikĩra mũtumia waku wĩtagwo Rusi. Thank you, God bless you so much, asante sana. No agithio nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno wĩtagwo MC wa Ndaro. Aja you are very smart. Iyo thuti ni yatwenderia guoya muno. Ajira ngugeithie muno maratwira na mutumia wake gwitwo Joyce. Thank you muno munene wakwa. Gacokia ngatho cia manya muno na ngatika muno. Mundu ngi witagwo Thuita wa Ngui kure muno Naivasha. Thank you Jerry wa Gathuri kure muno wa Dubai. Asante sana, gacokia ngatho. Sivo witu ni atwirira muno kure muno wa Kabunge kure escarpment witagwo Kamau wa Mamu. Ni atwirira muno. Thank you muno Mr. Kamau. Na ugeithanirie muno itura riu. Thank you. We need ndakure mitambo-ini muno no kaiga say hi to my mom na my sisters. Ndakure mitambo-ini muno kure mena Murang'a na ario the maratwirira muno. Tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku ri thina mbekoro gituonia na ario the maratwandikira. Mundu witagwo Thogonjo ndakure mitambo-ini muno geithie mweshimua ugwitwo mweshimua Ruiru wa Miako. Thank you. Na hena mweshimua witagwo mweshimua City. Grace City. Grace araigie nenda kurugama giti kia women rep kuria Murang'a County. Na turamwira tindekana nakio giti. Opportunities come to all the kuo mweshimua City. Mweshimua wa kuria gwitwo Kanyanya-ini ni murata wakwa muno nituheanite itio muno nake. So mweshimua Grace City, thank you so much na Ngai akurathime. No thina mbere ukorwo ukirutaniria muno opportunities ko kuri andu othe. Engineer Njau Githiria Weche na Chausi wa Karachi mekore muna Murang'a, thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya muno tondu ora twanita hamwe na ithu. Na othe muratwandikira muno tugacokia ngatho. Mandu marigara twina ndereti njega muno tondu expectation versus what you got. Yes. Maundu mana matunganaga namo. Thuita wa Ngui ndakwona na Chris tugacokia ngatho cia manya muno. Hena mundu nguaga tugithi break tukuragia atiriri. Kwena mutumia uyu wonaga muthuri wake ta muthuire muno because uria mutumia abehavior na muthuri abehavior na niguo ndeigwo kigeria ku explain atiriri mutumia no nginya arani kumenya uria muthuri abehavior na mutumia abehavior no kwena atumia ma interpretaga makona ati hinde muthuri aga kujeriria aga kujuria ndarenda conversation ndarenda maundu mana mangi mothe mundu ni amenire. So is it true muthuri ni amenete na ndio gwake? Heke undu ngwenda kwira mutumia athuri aigire mahikanagia marikitie no anogio ni maundu maingi mara. You are very right. Yeah, ati we wa imairi maria kuhikania riu uhoro ucio no wacoka na thutha. Na nikio wonaga magitufa ona ngigutindika na mitugo nginya ume ni atufaga muno tondu thini wa meciria make gutiari na second choice. Athuri aigire mahikanagia marikitie na arikia chapter ya kuhikania riu athia miako-ini. Ni miako-ini umenya ni arikia koguo ni ambehera haha riu ni gwaka na guthukuma gucariria family no. Haya mutumia nake ri ahikaga na marungo ni ahiuhaga gukira mundurume ona mutumia ni aneanaga ngoro tene gukira mundurume no mutumia ri ni hari riumba riake ririgagirira guteo. Ikaraga ritanyite no hena gitumia akoragwo nakio kia murume githecire-ini akoragwo anete murume aikarage nakio gigacoka kimuingate kundu kuriku afu na gitumia kiu iceko kihana atia githaka kumukira
iko ke maundu mothe mari atari na riu ri ke ngwire gucokia thutha ngwire ringo gucokia thutha mutumia uyu hikite guku ri ari kairetu handu kuringana ria gakurire gagikiragwo hinya gakigathagiririo gakiragwo ni kega gakiragwo ri ni gahotaga gukinderia guku gategwiciria ni karamenwo gukira karia gatari kerwo ona ri kari undu kahana kana keranio maundu ma guthinikanio koguo riomba ria mutumia tongwerie mutumia ni kuigua iguaga maundu maria kaiguire gagikura ni magatuaga mutumia uria ukurigia nyumba eno na uria urionaga ithe mwende kana mumene ni kuri muiretu uhana ithanwa igucongiha ngugi warora hatie kindu kirakuguciriria onaki no ako etikitie ona ria kuria muthe kana muhiki ucio ringi akoragwo niwe na hatiri undu ungi we ni ahingi onake ni arikirie eni koguo mutumia kuigua te mumene mambo ni mangapi ni akorire ahotometio na hihi akionagio ti wa bata agitikia ti wa bata arabatara makonia maingi muno mathimiti kumwaka mwaka wa gwitikia ni wa bata no nginya mwenye erutire wira arutirwo wira na muno oi nona muthuri uyu tiwe mwene wira ucio he mundu wari arutana ni thoguo akiaga kuruta aria makureria makiaga kuruta muthuri uyu ndangihota gukorect thina ucio unless akorwo ena ugi wiho ukirite muthuri wika wira wa muthuri ti gutua mutumia njuria niki gatuma njuge uguo bandiko magai mauga atiriri nake Ngai akiona ti wega mundu uyu aikare wika akimwita makidiscuss nyamwitire ihi amukomirie toro bwa beherie stress tondu mundu rume ndangitua mutumia hai mutumia atuagwo ni aria mamurera na Ngai nake mwenyewe mundu rume ndangigutua my sister ui Ngai mundu rume ndangigutua atiri we urenda kurikio ni mundu we want him to complete ya kurikie akoihuriririe na nikio mundu rume anogaga tondu wira ucio uramuhe ti wake mundu rume okirira gikora akiwa ha ici nyama ciakwa na mahindi makwa me mariku to Ngai ni amenyaga thiini wale bare mundu rume ndangihota gutua mutumia abatie go surprise wo ni mutumia mutwiku koguo mutumia we wigua atomenetwo we uri omeneirwo ki to no nginya agiko gitumi ona ata ndi mukigu to ndia thomire to ndire wira ndutaga ndihota kurehe mbeca wait a minute ucio akiri mundu ina low self esteem yake nake ndeitikitie akiri wodi rauga we ni wotaitikitie ni kiorona tata gwitikitie na reke gutwara ikinya riu ringi uria wiguaga ungiko wiguaga wi less totally undu uhana o communicate akio nikio ndomereri iyo ni otumaga kwi muthuri ndie ndiri undu hana nditiri githegethege na tiguo rauga na kanua ni kuigua raithi tawe hena mutumia angi muratakwa ni ngudo mucokerie kiuria aranjiraga atiriri ati ni ara suspectaga ati muthuri wake mena ndugu na muiritu wake wa wira no igua ara suspect ona nituge ona ni amenye me wira akoima gwake agatiga riu muthuri na muiritu ucio wa wira tuthi kahora guku ni gwakwa na muthuri ni uyu no ne muiritu wa wira menye me ndugu kana hindi tu marutaga wira nake hamwe wira-ini marutaga muthuri marutaga hamwe na mutumia uyu ona muhiki uyu gitumi ya kuma riu ndiwe niki giratumire imegwa we ureciria niki ni aingatirwo no gwiciria kirakari ni relationship wake ndwakona neke nyume ni ndingitikira muthuri age na relationship ingi ane ma tondu riri kuringana nake ri aikoni uria marutaga nake wira ri tamba gujuriria he murata gwotiriri we ne rutaga wira tondu ko he bara atumia mako nayo ni kwenda kumenya muhiki ucio wa muthuri wakwa ri niki enakio extra ni itari nigetha nditwire cira tene wa kwehera irima we no weherera irima no nduthi waku niki ndio rari atene wa bana ndathie akire hindi gwikara gite wega riu we akire wothire kari ni guthi gwaku na ni guthi gwakwa kurokira ndagithiko etio hanire uguo ndakiuma ndagithiko itake mwere njohera ni mundu ningere aiko kwina potential replacement yakwa kari ndira mikiria kura kani ndira muthiathira kani ndira muhe chance ya ikara gite kiraririria tondu hihi aobenete haria ri iyo ndarakenda ikara gite giakwa na we ningi weheria wega weherere akire ko maherotha ndigethi kondo ni guikara kwanja ngo mu frustrate fiu ona kore ne mubango wa guthii riu ndiguthi tondu na ndurathi ni kumake kumaka ni maundu maigana na atumia batabatie gwika wana madakaragira fiu mauga ndirahitia ni komera maikare kuguo gicitagwo mwana wa ithe witu
o investete emotionally na physically financially na njira ciaku ciothe nginya ni uciarite muci ucio ni waya magoro wathi andu igatetwo ni mundu tuli kindu wagite tiga muthuri utamburukire ogua bathi ringi wathi wacoka kwanyu guikara mamu wanyu kana wathi aka gwa sister wathi gwika atia ya waingira kwanyu mwanyu sukari ukambata fanyu pressure ikambata wamoraga wamoria ki ndikare gwaku kindiritie ucoke wiyuria atiriri apart from giki twina kio no yo nie no who am I umuthi angihuruka uhoro ndagakihuruke ri ni gitwika ki ni ngoragwo ndeyo nie wakora nduwi anjia kwetha handu hakuma uthie wicarie urio guku niki tondu mutumia uyu urokire ri no wende kugia na kanyaga guikara hau ikaraga no ngigithie ri eukia ukaniki we nawe wathi ningi wakieherera wakimutigire to ukioya muthuri ni akere kumoni wa muonia oe number 2 hihi ni kenagio ni party nene muno ya kihiko giki party no ya gutura ye wika nduke kuri ithwe counselors kawiro ito kari riku nduke tuguteithie ku move on na guthi na mbere na maundu maya o mario thiini waku umaruge no mahituke kwena murai urori atiriri Grace na nigwenda ukuria kiuria atiriri urenda kuga ati ni ndi mutumia njitikira muthuri wakwa ni achitaga and I assume guti undu thia na mbere nduko assume urake assume guti undu thia na ni kuri undu thia na mbere akire gwibanga ngoro yaku we uria atiriri thiini wa kihiko giki ri bataraga ki na ki maundu manana matandatu meho ni meri hatari maya meri gukima mute na gwiciria ni kumoria atiriri ni mundu rubi uriku cio tajitaga ona gutakire hau tekire hojerekeire hau akire hojerekeire hau ni hojerekeire jerekeire hau jerekeire hau ndina ukuria atiriri uciareirwo Kenya bururi-ini wa Agikuyu kana we muthungu ni wona korofio violereirwo guku ni oe nama kinya aria aitiririe irori na muthuri waku ti pastor na ti mutungatiri ni mushirika na nginya hihi ona kanitha ndathia ura expected eguthi ndekuhiuka maitho makionire ningi thina we haha ngugi